Kuma mweri-inĩ wa Januari nginyagia wa gatatũ gĩkoragwo kĩrĩ kĩmera kĩrĩa riũa rĩaraga na gũkagĩa na ũrugarĩ nĩ gũkorwo huho iraingĩra kuma mwena wa rũgongo na gũka na rĩera ihiũ. Kũringana na ataaramu wa ũrathi wa rĩera, ithimi cia ũrugarĩ mweri-inĩ ũyũ wa kerĩ nĩ ithiĩte igũrũ makĩria kũrĩa kwaraga mũno na ona kũrĩa gũkoragwo na heho ithimi cia ũrugarĩ no ciambatĩte. Station ta Rũndua ĩkirie gũkinya degree 40 tondũ mweri ũyũ kwĩ mũthenya tũrathimire 39.8 degrees na kũrĩa gũkoragwo kũrĩ na heho mũno nĩ area ta cia Nyandarua ũguo na pati cia Laikipia ta Nyahururu nakuo although nakuo nĩ gũtũthimaga nini kũu temperature nacio nĩ ikinyĩte degrees 26. Gũkorwo na ũrugarĩ mũingĩ nĩ ũndũ ũgiritanĩtio na ũgarũrũku wa rĩera, kuona mĩaka ya ica ikuhĩ ithimi cia ũrugarĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ ikoretwo igĩthiĩ igũrũ mwaka thutha wa ũrĩa ũngĩ. Kwoguo ũrugarĩ ũrathiĩ na mbere ũkĩambatagĩra nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩtaga climate change oro rĩera kũbadilika nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkoretwo tũgĩka. Ũrugarĩ ũyũ ũgĩthiĩ na mbere, arĩa maraikara mataũni-inĩ nĩo mekũgiĩka makĩria nĩ gũkorwo gũtirĩ na ũingĩ wa mĩtĩ. Ta taũni ta Thika ũguo kwĩna ũrugarĩ mũingĩ mũno, nĩyo tuonana ĩna degree 2 igũrũ ũrĩa gũkoragwo. Kũndũ ta kũu ũguo kwĩna ũrugarĩ na ona Nairobi bado nakuo kwĩna ũrugarĩ ũthiĩte na igũrũ. Kũnyua maĩ maiganu, gũtigĩrĩra nyũmba nĩ hingũrĩtwo ndirica na mĩrango nĩguo kũgĩe na rĩera, o hamwe na kwaga kwanĩkĩra mahiũ riũa, no mamwe ma maũndũ marĩa andũ matarĩtwo gwĩka ihinda-inĩ rĩrĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno nĩ kũhĩa kwa mĩtitũ na ithaka, na nĩ tũkũria rũhonge rũrĩa rũkoragwo rũnyitĩrĩire mũtitũ makorwo meharĩirie na andũ matigathiĩ mĩtitũ-inĩ na mĩaki kana ithaka-inĩ tondũ no kũhĩa, ona mĩciĩ onakuo no kũhĩa. Nĩ tũrera andũ memenyerere mũno nĩ ũndũ wa mĩaki. Ataaramu a rĩera maugĩte ũrugarĩ ũyũ no ũgũthiĩ na mbere nginyagia kĩambĩrĩria kĩa mbura ya kĩmera kĩnene ĩrĩa yuraga gatagatĩ ka mweri wa gatatũ nginyagia wa gatano. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.